Kĩoneki gĩa gũtabania mogarũrũku gatiba-inĩ kũhĩtũkĩra kura ya mawoni bũrũri-inĩ nĩgĩthiĩte na mbere gũkuhĩrĩria gũkinyanĩra thutha wa kaunti ingĩ 4 kwarĩrĩria na kũhĩtũkia mũtaratara wa watho wa gũtabania mogarũrũku gatiba-inĩ ya bũrũri wa BBI na gũkinyithia kaunti 11 iria irĩkĩtie kũhĩtũkia mũtaratara ũyũ wa BBI. Kaunti ya Nairobi nĩ ĩmwe ya kaunti iria ihĩtũkirie mũtaratara ũyũ mũthĩ thutha wa MCAs othe 114 bunge-inĩ ĩno kũnyita mbaru kwa hamwe. The members seated at the assembly, the total is 109. And those who voted on Zoom are 5. So it brings the total to 114 yes. No, we didn't get a vote for any abstention. Neither did we get a vote for no. So the ayes have it. Igana wa MCA igana rĩmwe rĩa kenda nĩo mauma gĩikaro-inĩ kĩa ũmũthĩ rĩrĩa angĩ atano maikirie kura kũhĩtũkĩra nenda cia kĩrĩu, kũrĩa matũgĩririe riboti ĩno ta gũkorwo ĩmũrĩkĩte mabataro ma mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ ũndũ ũmwe na kũiga mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire harĩ gũkinyanĩria ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. Hii BBI ikipita, siasa ikiisha, kila mtu ataridhika na wananchi wataanza kupambana na hali ya uchumi na kujenga uchumi, Mheshimiwa Spika. Some of us, since we were elected in 2013, we've been beggars at the governor's offices for developments in our respective wards. For now, Honorable Speaker, as you are aware that BBI is increasing revenue allocation from 15% to 35%. Kaunti ingĩ hĩtũkirie mũtaratara ũyũ mũthĩ nĩ hamwe na Laikipia, Kisii na Vihiga na gũkinyithia kaunti 11 iria irĩkĩtie kũhĩtũkia mũtaratara ũyũ wa BBI. This document is going to give immense resources to the counties. And also the fact that the county assemblies are going to be slightly even more independent. The fact that county assemblers would even become cabinet members. That's extremely exciting. Kaunti cia Murang'a na Ikuru hamwe na ingĩ nĩ ithire na mbere kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ riboti ĩno. Arĩ ikinya-inĩ rĩa mbere nĩguo icoke iwarĩrĩria cikaro-inĩ cia bunge na gũcoka kũikĩria kura. BBI nĩ ĩrateithia ithuĩ ta anake a university in that nĩ ĩratũhe kĩndũ gĩtagwo help duration ya kũrĩha thirĩ ũrĩa twĩnaguo wa help. Counties nĩ iraheo 5% na 5% rĩ nĩ approximate 20 million. 20 million igĩthiũrũrũka ward-inĩ citũ pa year, MCA per ward akorwo akĩ-empower tũrenji tũrĩa tũtigarĩte nĩtũgũkorwo tũgĩthondekeka. Kenyatta gũtirĩ hĩndĩ angĩikara hau acenjie katiba ya gũthũkia andũ ake, nake no Mũgĩkũyũ wanyita gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkinya stage ĩyo, na kĩrĩa onete mũno no ngwĩre katiba-inĩ ĩyo nĩ atige mbeca nyingĩ ciagaĩrwo thirikari cia matũra. Ũndũ ũyũ rĩu ũtigĩte kamĩtĩ ya kĩbũrũri ĩgiĩ gũkinyanĩria BBI na ũnyihu wa kaunti 13 nĩguo kũhingia rĩendekithia rĩgiĩ gatiba mbere ya mũtaratara ũyũ ũtũmĩtwo bunge-inĩ ya kĩbũrũri na ĩrĩa ya Senate na gũcoka gũtabanĩrio kura ya mawoni kũrĩ mũingĩ. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya.